Eroreri, ndamugeithia muthenya wa umuthi geithikai. Nie kuria wa Henry aka the street boy. Ndamugeithia muno tondu ni ndimumisite muno twirigaine tene rimwe ni thiaga uguo ngapenya ngora no ngoragwo ndi guku no mihango ikoragwo ii mingi ni undu wa muturire ngwihoka wi thayu ngai ni akumenyereire o ta uria nani amenyereire na muthenya wa umuthi twina uhoro munene tondu ni mukiwi ithui twina cukura ya Nairobi ni tukoragwo na undu wa kwenda kunyitira cukura iria cikoragwo kuria kiara-ini na kwiyuria aria maroragwo nu aria nu ngimacerera nu wao mwega tukaiga ngai mbere na tukaiga we mwiroreri witu na support witu ati ni tukwihoka ni tugutwarana hamwe ngai amurathime. Asante. Thank you so very much. Ni wega muno mafans acukura cia Nairobi. Ni ndamugeithia na ngeithicia wendo wa Mwathani. Nie njitagwo cukura ya Nairobi kana Dennis Njuguna. Na muthenya wa umuthi gitumi kiria kia tumanjuke haha ni tondu mweri 24 mweri wa kenda twina igongona kuria mwena wa ngara ya Figitri na ni turetira mundu o wothe mundu ungihota gwikinyia na igongona riri turiharirie twina kuria wa Henry na mundu ugwitwo Ibwa Mangu niwe ugatongoria kigoco na mahunjio magakorwo mwena wake na nikio kiratuma muthenya wa umuthi ndimwitire muthenya ucio ni twitite cukura ciothe cia Nairobi Party tukameta haria ngara ya Figitri nigetha magoka turianire hamwe tunyuanire ona makiria uguo twaranirie nao na nigetha tukamurehera thina maria makorogo makigera ni tondu tukoragwo na kioneki ya gukana mataithia muthenya umwe wa mithenya ni tukoragwo na kioneki kinene na cukura icio nigetha makonaga ni kuri andu ngai arutire kiara-ini mamaririkanaga ni kuri andu ingi muno ngai amarutire kiara-ini no ni mariganiirwo no ithu ni twendaga guikara tukiririkanaga kuri ngai witu aturutire na nikio gitumi kiiganu na gitumi kinene kiria kiratuma tuthie kuria kiara-ini tukamaririkane muthenya ucio tukaruga ni gukanyuo na ni gugakorwo na maundu manene muno makiria muthenya ucio ni turehoya aikorwo ni uraigua kayu gaka ungikorwo wi mutongoria ni turahoya ugekinya kundu kuriku kuria na ngai agakurathima atari na ndi na kiria giothe ungienda gutusupport nakio hau ngutigira mundu ugwitwo kuria wa Henry nigetha nake atutongorie hau angi atwire theme ya kiria gitumaga twitane magongona maya maguku kiara-ini na ngai amurathime atari na ndi twamwira ni tariki 24 mweri wa kenda na ngai amurathime kuria wa Henry thie na mbere. Thank you muno ni watariria wega na ngai akurathime onawe tondu ni ukoragwo wirutiire muno na channel ino ona riu ndiramihoera ikinyie riu ma subscriber nginya ngirigana ria 50 nigetha tondu riu ni wamenya ni ithuĩ tukoragwo na murigo uria wa cukura at least ni turihotaga gukinyira andu aingi koguo ni ngwihoya bado onawe mwiroreri ukageragia gukinyira andu aingi ukamera ma subscribe ha nigetha tukinyagire andu aingi nigetha tondu TV ino ya cukura ya Nairobi na cukura cia Nairobi noyo irehaga undu maundu ma cukura cia Nairobi na kiria gitumaga ringi ithu tuke haha tumwaririe mbere ya twikite igongona riri ari ni tondu ithu kuria tumite taru nie kuria nyumite ati nyumite kundu kwega ati no thie kuria gwito ati ndimere mahe ngirita thate ni ndera ukaguteithia cukura uyu nake ni waigua ni wonire ni hindi arakire nginya mamu wao family yao tuge niwe ona riu niwe mundu uria riu mutongu gikaikarite wega ndarĩ mũndũ angĩthiĩ gũkaĩra harĩa na nĩgetha amũhoe support rĩu ithuĩ twamũtuire bamĩrĩ citũ tũkĩmũtua arata hakuhĩ nĩgetha tũgokaga tũkamũnengereria maũndũ marĩa twĩnamo maũndũ marĩa tũramabanga nĩgetha tondũ we nĩ watuĩkire witũ we watwamũkĩrire twĩ ta cukura cia Nairobi waigua ũndũ ũyũ angĩkorwo no ũhote gũtũteithia ũgatũteithia na he andũ matahotaga gũtũteithia na mbia nonya cukura Nairobi niwega gutarĩria hena andu mateithagia na uhoro wĩgiĩ mbia tondu ni arathime ni ngai muno muno andu anja ya bururi gutindagiwa ni gutondu ni andu aingi na he mundu ugutaithagia aigua kayu gaka agakuhoera akauga nginya ni akwihinga thikũ ithatũ ahoere cukura nigetha nginya muthenya ucio gugakorwo na breakthrough na gugakorwo na andu aingi makanyitĩrĩra tondu riu ona tuma haha ni tugwetha tondu riu andu aya ri andu aya ni njuri he arĩa makuingĩra ri ithuĩ nĩ tũkoya ikinya rĩa gũthiĩ kũmehoya magoka manyitanĩre na ithuĩ arĩa magagĩtĩkĩra nĩ sawa arĩa magakĩrega tũtikĩrĩ na thĩna koguo mwĩroreri wa cukura cia Nairobi tũkoragwo tũrĩ andũ aingĩ wehewe ũngĩhota gũtũteithia kĩmbeca he ũngĩhota gũtũhe nguo mũthenya ũcio nĩtũkoragwo na nguo na ũngĩkorwo nginya ndũngĩhota gũcirehe ithuĩ nĩ tũkwĩraga we watũhũrĩra thimũ ithuĩ nĩ tũkũgĩra tondu yendagwo mtaka shati iname o uria kugagwo mtaka cha mvungu ni shati iname riu ithuĩ tondu ni ithuĩ tukona murigo ucio muno nguo icio na kana ciĩ Mombatha no nginya tungigira
kuguo we wakoro wina guo we wakoro wina bia nituheana mpesa namba iria ikoragwo imanijitwo ni cukuru ya Nairobi tondu we munene wakioneki giki na nituheanaga bado namba nigetha ungikoro wina tuirio kana ki no tunengererie nigetha muthenyo ucio ri kirathimo kiu tukagayana nawe ona no ukoro ithuye hatiri kinya inene yani haha tunyitaga ikinya rĩrĩa inene tũnyita haha twĩna cukuru ya Nairobi rĩ nĩ gũka haha tũkamwĩra andũ aitũ mũtũnyitĩrĩre na inyuĩ mũgoka na wendo wanyu ũrĩa Ngai amũhete na indo cianyu mũgoka mũgaikĩrĩria cukuru iria kwoguo kĩrathimo gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩanyu ithuĩ no njĩra tũmuonagia ya gũkĩamũkĩra na ndũkananoge gwĩka wega reke ngwĩre hena andũ mahũraga andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa gwĩka kaũndũ kega waigua atĩ hena mũndũ rĩu ũraka reke ngwĩre tau andu aingi ti ati kuga cukuru ya Nairobi tondu andu ni maraigua ati ni turenda gutaithia andu ti athe marakena he mundu ri unguthi hari andi turakimenya ni mbeca marenda andu ani mbeca maretha anake anema he na mundu wa understand ri akimenya anake amena kioneki na no tugutura tumasupportaga na riu ri nini nyenda kuga ati ri mundu gutukuria wa Henry niguo andu ara moraga gacioneki cito ri tondu ni tumwi wega ni kuri andu makoragwo iguru rito na kwira gwatiriri Wekane da guthi haraya ri ugatia maguta maria meiguru no niki gitumaga andu ra meiguru rito twa matia ithio matitutiaga undu cio ni gutagia ngoro yakwa muno tondu niyo macoka uka kwaragania kioneki na ni ndiraugite wega biu ngauga atiriri gutiri thi ungihota atia guka gukunikiria tawa uri uramurikira ruriri ithio ndiramenya twiga karaka nini ka mwoki no andu ra meiguru rito ni mubatie muno mutuhurutire tondu ithio twa gukana twika mwoki munene ucine itwa bacio the cia thina by the way ithuĩ nĩ tũmwendete mũno na kũrĩa waheneri nĩ wega wega mũno nĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa twende gũkaga cũi ĩno ya kũrehaga maũndũ ma cũkũra na tona Nairobi by the way tũthire twabanga gũthiĩ Naikuru na Naivasha na kũrĩa kũngĩ no muoroto witũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ gũkũ Nairobi rĩ kana ĩrĩa ĩno ya Nairobi rĩ tũkorwo na children's home ĩyo ĩngĩ tũbange ya Naivasha ningĩ Naivasha twathiĩ rĩ twoke children's home kũu tũiguage atĩ Kenya ng'ima country icio ciothe 47 gũthiĩ kũndũ tũtarĩ na kĩ cũkũra Nairobi ona no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu hena mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau ta rĩu nĩ tũ ona kana mũndũ ũrarũgama nonya haha no hathiĩ mũndũ athikĩrĩrie mũndũ wĩna mũmbunge wao ithuĩ ona no erutire mũno mũno ona aheane mũgũnda wake hau mũno na aheane ũteithio wake ithuĩ tũtirenda mũgũnda ũcio kana indo icio ithuĩ tũrenda tu tũmũrehere cũkũra itaithĩkĩre kũndũ kũrĩa ithuĩ tũtikwenda ũteithio ũcio ũteithio ithuĩ cũkũra tu tũci yani mũndũ ũgaciakĩra na yani nacio nĩ handũ cingĩikara ciume kũrĩa kĩara-inĩ tondũ he mũndũ ũngiuga atĩ cukuru ya Nairobi andũ acio marenda nĩgetha rĩrĩ makĩguna na mĩgũnda ĩyo ithuĩ ona no twage kwenda tondũ nĩ tũĩ mũthenya ũmwe rĩ ithuĩ ndoigua nĩ kũhurutĩrwo ona ithuĩ no tũkagũrĩra cũkũra tondũ kĩoneki gitũ nĩ tũgakorwo na cũkũra cia Nairobi center ya cũkũra tũcoke tũmere atĩrĩrĩ no ũmũthĩ tu nĩ harĩ maũndũ njĩkagĩra ithabu niĩ na ndĩrenda ũnyite ta nyite twaro kuria wonie andũ arĩa ũmere atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kũiya twaiyaga kũiya kuoya kĩndũ kĩa hinya no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũhoya tũrahoya nĩ kũhoya twĩna matĩ rũcio rwitũ nĩ kũheana tũkaheanaga hau mwambe mũnyite wega ithuĩ twĩ gakara kanini ka mwoki na nĩ njũĩ nĩ tũkũhurutĩka nginya mwoki ũnenehe na nĩ tũramũhoya mũno na njĩra nene angĩkorwo we nĩ ũrĩ wendi na ngoro ĩyo ya gũteithia ũkarũgama na ithuĩ nĩ ũkarũgama ũngĩkorwo no wende gũtũingĩria kĩndũ no ũtũingĩrie no angĩkorwo no wende we gũkanerehe ona to nginya ũtũhe kĩndũ wĩrehe ũke ũmenye mathĩna marĩa cũkũra igeragĩra wambere kũrĩa kĩara-inĩ gũtirĩ mũndũ wanyu gũtirĩ mamu wanyu gũtirĩ baba wanyu gũtirĩ mũndũ kũrĩa mũndũ ũrĩa mũkoragwo nake wakuĩ mũno no Ngai waku hatirĩ mũndũ ũngĩ na tondũ kĩoneki gitũ nĩ tũteithie cũkũra twoke children's home ũgĩkorwo wĩ hau ũguo ũkorwo wĩna kamũgũnda ũtarahũthĩra kana ona ũkorwo atĩ wĩna mũgũnda mũnene na no wende gũtũtinĩria twakĩre ciana ici hatirĩ thĩna ithuĩ no tũkene na no tũcokie ngatho na no tuge Ngai akũrathime tondũ ithuĩ kĩoneki gitũ ti gũtũra haha tũhoyaga nĩ tũrenda muone kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũrute kĩara-inĩ ithuĩ nĩ tũramenya nĩ gwĩtwo twetirwo nĩ Ngai na ithuĩ mwaki witũ ndũngĩhoreka ona hanini ona arĩa mageragia gũtũhoria ithuĩ tũtingĩhoreka hata kidogo na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa subscribe icio mũtũhete nĩ tũrauga Ngai amũrathime nĩ tũrauga Ngai amwĩke wega na Ngai amũtware kũraihu na mũthiĩ na mbere na gũsubscribe at least tũkinyie 100,000 nĩgetha tũkahotaga kwĩrorerwo nĩ andũ aingĩ nĩ kũrĩ na andũ mena masubscriber maingĩ mũno ona mamirioni no matioyaga ikinya rĩa gũkana teithia andũ kana kũhikia kĩndũ kĩngĩguna andũ harĩa maikagia waganu no ithuĩ gũkũ tũikagia ũndũ ũngĩteithia mũndũ ũndũ ũngĩteithia mũndũ na Ngai amũrathime na amwĩke wega kũrĩa waheneri
Guhena na baya kwa ya thimu ni tondu wa mundu wothe ungeda ku support na ni tondu wa mundu wothe ungeda kwirirwo jira ri thimu yakwa ni horaga ni ngi tukakiheana yakwa itiguo na baya ya mpesa tuhuthagira 0741221804 iyo ni ona baya kwa ya mpesa na ungeda kunyita nayo ni njitago Dennis Njuguna wa Kero ni gwire ha marito haria mpesa na ungeda ni ngi kwirirwo jira kuje wa Henry Oge ona kana nguo kana nguo ni tondu ringi uno akorwe busy ringi ni wina nguo irio ungeda direction uria yani cigutukinyira na bethe we kidogo thure Kenya be ngure kana pole hindi we kigogona ria twari ri ndia uthire cithingi 1500 ma kidu thate na ngwenda gukwira ni uthire cithingi one mwenda rutire muko niguo Adore the matter supportire. Irio. Ngiyaro murathima. Na adore mukoragwo US. Nikiothire ni twari u. Australia. Kana adore the makoragwo Jaya Saudi Arabia, Qatar. Adore mukoragwo Jaya bururi by the way. Ni ndiracokia ngatho cia mwanya muno. Ni tondu he mundu. Una ni ndaguthinda kiganu. Una ni ndaguthinda kionu. No agu supportaga. Una ni ndaguthinda kunginya namba yake. No agu support. Tuwa mundu ajigirie 1200. Na dimoi. Na ngiyaro murathima. Na cio ngi. Na bethe uro jikagirie 1200 no uro jikagirie ciringi gibao ndimuigana na ginyothe tondu ni njoi mbeca ituraga na uti ndu turaga no ndu ngaya murathime amuhingurire njira na kira mwathire gwetha ngai aromuhe na murathime atari na ndire ah thank you muno ona ina ni god matite muno tondu andu acio ni maigua kirido ngito na ihenya na andu aria makoko gukufururi-ini tumwendete muno tondu na inyu tiga na inyu tutingire haha tondu inyu mutumite ona cukura cia Nairobi imenyekane uguo koguo nie ungikenda nguo ungikenda irio ungikenda kunginyira nie mwene kuri wa Henry no unginyira na namba 0794 760 065 0794 760 065 ogera direction ogera ukamenya tuha tuha ria ngara ogera ukarehe ngu ogera ugakorwo we wi na mucere he na ndume mwea o mudu na ikonia ria mucere na nitukaruga irio we ndari bia na ndari tigiti we na we na tigiti ugatuikiri tigiti ucio nake e na irio tukagira irio icio ngai akurathime na muike wega kuria tukanyua soda tukanyua chai tukaria chapashi tukaruga mucere tukaruga mukimo gukakorwo na indo ciothe ndike tukonagie ciana ici atiri ni tuciende ni hari andu mamendete na ni hari kuria andu ngai arutire kiara-ini mameciragia na ni hari mwihoko wa rucio ni hari mwihoko wa rucio Gayaro murathima na gaya mutware kuraihu na turia mugiteire matuko mothe ena rebo coming soon ruretu jamu ya muturire turarekereria na mundu gwitwo ya wa Henry na gaya mwike wega na murathime atari na dina bethe kuri wa Henry na channel ya ni guo ni guo we na channel ya ona ni guo da kumera gatu ha wega moke magu subscribe re ma subscribe pio atari na ndire ni guo ni guo na gaya kimara ni getha ona hindire igagikura na uri hari guru na ni na ithu tukire hari he mwena uyu tukimagayania ndia wa Henry official gaya murathime na mweke kabisa thank you muno na gaya mweke wega asante thank you